Nĩ kambĩini ĩrĩa yarugũrio kiumia kĩmwe tu thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda Mohamed Swazuri na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno Tom Chavangi gũkinyio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango magĩkuruhanio na mahĩtia ma ngukumio harĩ marĩhi ma mĩgũnda ĩrĩa yahũthĩkire harĩ waki wa reri ya kĩrĩu ya SGR. The commission must be immediately reconstituted. We, one, we shall institute a public inquiry into the integrity of each commissioner who does not resign voluntarily in 30 days. Hii inaonekana wazi na dhahiri kwamba imeshindwa kutekeleza wajibu wake kulingana na majukumu ambayo walikuwa wamepatiwa. Kwa hivyo tunasema kwamba tume imefikia wakati kwamba ifunge virago iende nyumbani, wengine ambao watakuwa wanaaminika waweze kuja kufanya hiyo kazi. Mũrũgamo ũyũ ũkĩendekithio nĩ ikundi ithatũ cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ kũrĩa ciugĩte ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa mũingĩ kũmatwarĩra mateta ma mĩnyamaro ĩrĩa makoretwo makĩgerera ona thengia wa kamĩtĩ ĩno gũkorwo ĩthugundĩtwo kũmateithia. We have recently received requests from community groups and individuals who have details against several commissioners and with the intention to petition Parliament for the removal of the commissioners of NLC. Similarly, we have two commissioners who dealt with the matter of Kakuzi. Then we also have a list of commissioners who were allocated houses under the in the National Housing Corporation scheme in Embakasi. Ikundi ici nĩ ithiĩte na mbere kũrutĩra mũkana NLC kũrekereria riboti cia ũthuthuria ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania kuma mwaka-inĩ wa 2013 ciĩgiĩ mathĩna marĩa magũmĩire mĩgũnda bũrũri-inĩ, oho ĩkĩũria honge cia ũthuthuria na rũrĩa rwa kũrũa na ungumania gũthuthuria mĩikarĩre na mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a NLC. The independence of the commission has been sold to private merchants. It is so clear that secure land tenure has been offered for sale by the commissioners. Undertake a lifestyle and performance audit on all the other national land commissioners. No na kũrĩ ũguo, ikundi ici nĩ ihithũrĩte kũhithũrwo gwa ciĩko cia ngukumio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno gũkĩte thutha wa makamishna aya kwaga kũiguithania harĩ njĩra cia kungumia kĩgĩna, ndeto ĩrĩa ĩcokete kũhithũrwo nĩ arĩa mataiganĩrĩte. It is also largely because of the factions within the commission, such that those factions that don't agree with each other are coming out and sharing information of dealings, some of which have gone sour within them. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini tu thutha wa kamĩtĩ ĩno kwamũra makamishna angĩ kũiyũkia iturwa cia arĩa magũmĩirwo nĩ cira igoti-inĩ marĩ arũgamĩrĩri a ihinda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.